Minister wa githomo kaunti-inĩ ĩno Stephen Lekupe augĩte atĩ thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩheana bursary cia mũigana wa mirioni 62 mĩaka-inĩ mĩhetũku. Oho erĩte arutwo magĩe na mwĩhoko amu mwaka ũyũ thirikari ya kaunti ĩrĩa ĩna itanya rĩa kũhe o mũrutwo maita merĩ ma mbeca iria aheagwo o mwaka. We have been giving an average of 60 million per year. Last year we gave 62 million. This particular year we've doubled the effort, almost doubling it, because we are going to give 107 million. It is very nice gesture for our county government to be able to issue checks and help our needy students who are joining Form 1s this current month. Mwarimu munene wa thukuru wa airĩtu wa Kisima augĩte atĩ aciari aingĩ nĩ makoretwo makĩremwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciao bithi mũno ihinda rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Kĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jambi o Wanjaũ.